Huyu, by the way, Ĩĩ. is letting the fingers do the walking. Oh yes. Yeah. Na rĩu wega wake, nona wega wake kĩrĩa kĩratũma ona nogore wega mũno, nona nyĩmbo icio ciothe arahũra, icio ciothe arahũra, Ndwĩrega gũcigua. Ti ndirega gũcigua, ndĩciguaga harĩa mũigai-inĩ twĩna kuria wa thogori na kabeu na cũnja. Mũikarĩte thĩ mũkĩinagia magũrũ. Na kĩoi. Rĩu ithuĩ tũtingĩgĩũkĩra, mũndũ ũngĩtũma tũngĩre no anga ta rũciũ, tondũ njagĩ nĩ arakĩina kũu. Kanda ĩno ya kanunga. Rĩu niĩ hakwa nĩ ũranyona atĩ ngĩthiĩ gwĩconorithia harĩa mbere. Thitĩnji. Thitĩnji. Dance floor, ti Dance thitĩnji, floor, dance floor. Harĩa dance floor atĩ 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 nĩho ndathiĩ atĩ Akiuga oyai moko na igũrũ. Ona gĩtĩ-inĩ itangĩgĩtĩkĩra. Ona kũina, ona kũinia mũtwe. Ona gĩtĩ-inĩ ndingĩtĩkĩra gũkĩria magũrũ makwa. Aca. Atĩ ũinĩre hau metha-inĩ. Aca. No nĩ ũrakĩigua nyĩmbo icio ciothe mwanake ũcio ahũra rĩ, ndigwĩciria he handũ hangĩ ũngĩcigua itegũtukanio na ingĩ matonya. Ndigwe DJ nao wona nĩ makũrigithagia, tondũ rĩu gũkũ gatagatĩ-inĩ arahũra mũcai, magacoka agekĩra matonya. Agekĩra Diamond. Kũu thĩiniĩ ũkaigua ekĩra mũndũ ũrĩa wetagwo ũrĩa wa kũrĩa Nigeria wĩtagwo Burna Boy. Agekĩra kũu gatagatĩ-inĩ. Ũgacoka ũkaigua ningĩ acokia rwa kĩrĩa rwa John Njagi. Agatukania Burna Boy. Yes, na Njagi. Atĩ cũcũ agacoka na thutha kandutĩra itaha. Na agacoka agacokera hau kandutĩra itaha, kandutĩra itaha, kandutĩra itaha, agacoka akaingĩra Burna Boy. Ũkora ngĩona nĩ wate ikinya. Rĩu ndũngĩhota. Ũngĩhota. Endaga mũthĩrĩrĩko rĩu tocio. Na nĩkĩo ngĩkwĩra rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega mũndũ agetha andũ angĩhurũka wega. Yes, na DJ Sesmo. Yeah, he's doing a wonderful job. Oh yes. Ngwĩciria nĩ mũkũrinũ, by the way. Ũthiĩte wega tondũ ũkũrinũ ndũĩ nĩ religion. It's only that ta rĩu ona kanitha nyingĩ cia kũrinũ ũngĩona andũ, by the way, mathiaga kũu na matiĩkĩraga iremba. Ĩĩ, kwĩ nao. I've seen them Ona nowadays. thikũ ici nĩ kwambĩrĩirie akũrinũ ũkona nĩ marathiĩ kanitha ici ingĩ cia mĩtaratara. Nĩ mambĩrĩirie kũigu gwĩtĩkĩrĩka. Ndũĩ tene nginya matiageithagia mũndũ aya nao. Nginya rwakira gũkũria arega gũkũgeithia nĩkĩ? Na ndigũciario kana nĩ matũraga cia ndini ĩyo. Ũkerwo iganĩra. No rĩu nĩ ũrakora nĩ marahikia nginya andũ matarĩ akũrinũ. Ũgakira ũkamenya raini nayo nĩra Nĩroka narua mũno. Andũ aya matirahota gweterera raini. Mararũga kũmĩamũkĩra tene. Aya rĩ. Kuma Martin wa Janet kwambata ũũ na Daudi wa Kirisi kwambata ũũ rĩ. Ndigwĩciria he mũndũ wetereire raini. Aca. Aca. Ndirona. Aca. Mũndũ wetereire atĩ kũhingĩrwo gũtũmwo na gũthiũrũrũka ũguo. Heya ye. Heya. Gũtirĩ. Atĩ Nĩ raini nĩ raini ĩroka. Ya ya mũtumia ũrĩa kũhikia. Atĩ harĩa akauga atĩ Ngai arauga. Atĩ Ngai arauga. Ũrĩa ũngĩ nĩwe arataũra. Araiga Ngai araiga. Moses. Na mũndũ ũgwĩtwo Deborah. Ndũĩ ana wakũrinũ marĩtwa mao nĩ macio mau. Na Deborah. Nĩ inyuĩ roho araiga mũhikanie. Aca, matietagĩrĩra rĩngĩ. Ai. Ona kanitha wa Ndaro itakĩũĩ kana nĩ ũrathagĩra. Aca. Wandaro ona ndangĩetererithĩria mũndũ raini. Thĩna ũrĩa arĩrĩire Kenya ĩno rĩ. Agĩthũkũma. Tũkwĩra arĩthiĩra MC thaa cigana. Na njoke Na mweterere mweterere raini. raini atĩ netaũrwo. Netaũrwo. Nĩ wĩĩtĩria yaku. Ona sasa mboya. Nĩ mwĩtagia nĩ mwetagĩrĩra kĩrĩa rĩu thikũ ici. Ta rĩu waku nĩ wetereire raini. Niĩ ona ndambire ndabangire wĩra ũcio tene mũno. We nĩ njũĩ wĩna mũtumia. Ĩni, na ti raini. Na ti raini. Nĩ niĩ. Wakĩigua rĩu. No, Raini ya mũico ya mũico yarĩ ya maina wa OTC. Ĩhĩ, Martin. Yarĩ ya Martin. Wa Janet. Ndaiga Martin ti wa Aca. raini. Aca. Aca. Martin ti wa raini. Hapana. Ũyũ nĩ ndarega. Martin ona agĩcenjetie. Wa Janet. Agĩcenjanĩtie Martin. Na watũcokia kũ? Nĩkĩ we? Sunday akoragwo na show, rĩu ndangĩthiĩ kanitha. Sunday akoragwo na show kamwe. We. Ndĩraria ũhoro wa raini ya rĩrĩ. Toguo rĩu. Ya kĩhiko. Gwĩtĩrio mũtumia kuma igũrũ. Awa ngwĩciria wa mbere. Raini ya mũico rĩ. Nĩ awanda na nene na kũu. Na nene na kũu na maina wa OTC rĩu na kũu. Acio. Aya ũrĩa rĩ, a Daudi wa Kirisi rĩ. Na Martini. Na Martini rĩ. Acio othe matingĩeterera. Ona ũyũ. Ona arabuga ndetereire we. Aiga ndetereire. Tiraini. Nĩ wĩra wa moko wake. Ona sister yakwa rĩ. Aikĩtio nĩ mwanake wa kanitha wa PCA, elder actually wa PCA. Ya Kimunyu na nĩ mũkũrinũ. Kimunyu kĩrĩkũ? Kimunyu gĩkĩ gĩa Gatũndũ. PCA ya Kimunyu kĩona mũkũrinũ kũu. Ti kũroterwo. Your sister nĩ mũkũrinũ? Nĩ mũkũrinũ. O nĩ mũkũrinũ. Akaikio nĩ elder wa PCA na mathomaga kũu e mũkũrinũ. Arĩ o mũkũrinũ? Ta njĩra. Koguo rĩu your sister ĩyo yarĩ raini? Ngwĩciria nĩ ya raini rĩu ũcio wa PCA. Kana no gwethwo na kũrũgamio rũgiri-inĩ ta andũ arĩa angĩ. Nĩ ekire ũhiki. Toguo kaĩ mũgĩka ũhiki mwambagĩrĩria kũ? Ngwĩciria no stage na kũrĩa kũngĩ. Rĩu nyama kĩmato nĩkuo agĩkoragwo ngwĩciria monanirie kũu. Basi. Magĩkoya matatũ rĩ. Ero ndakamwĩra na nĩtũra na ũnjeterere. Na nĩ arona kĩremba. Eni, na nĩ arona kĩremba. Andũ nĩ metĩkĩririe atĩrĩrĩ. Aya, rĩu we waku nake nĩ mũkũrinũ? Wakwa nĩ mũkũrinũ. Na ndarutire o Naikuru. Warutire Naikuru? No ti raini. Nĩ niĩ ndetwarire Naikuru ĩyo. Akĩigua. Ngĩmũkora kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu? Ona ndatigire wĩra Nairobi Nyamakĩma kwa thitima. Ngiuma haha maingĩ wa Ecotech. Ngĩthiĩ Naikuru. Wandĩkĩtwo kana ũgĩtiga wĩra kana wathire tu kũmũ? Ndakire kũmwĩra conference ĩ kũu. Koguo rĩu we wathire ũkĩoya mũtumia ũgĩũka? Ndathire ngĩkora ngĩona ũyũ anga nĩ mwega twarĩ conference yakwa. Ũkĩmwĩra mũcoke? Ũyũ rĩ ti mũũru. Ngĩona ndeterera ũhiki rĩ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Waimire gwa thitima. Ũkĩambata nginya Naikuru. Githĩ tiguo? Ũkĩambata nginya Naikuru. Ũgĩthiĩ ũkĩona mũirĩtu mwega. Ngĩthiĩ conference ya youth ngĩona mũirĩtu mwega kũu. Ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra rĩu rĩ. Mũke mũgĩũka. Tweterera ũhiki rĩ. Kwahota kũhĩngĩcana ũguo antu antu. Ĩni. Rĩu agĩgwĩtigĩra we. Ambe oke gwakwa acoke twĩke ũhiki. Mwĩke ũhiki. Nĩ mwacokire gwĩka? No tũrĩ wĩka. Na noguo nĩguo gũthiaga. Ũguo ũkinyĩte ikinya o rĩrĩa ndũthiĩte ũru, ndũthiĩte ũru, ndũthiĩte ũru tondũ rĩrĩ ona maĩ maingĩ akĩrĩ oyo njĩra na agathoreki na kũrĩa kũngĩ. Noguo meragĩrwo. Aya kũrithũ ta atarĩ andũ. No nake ũcio nake onake ũcio arĩ mũnyoteru kĩhiko onake. Acoka aranjia kũina rĩu ndikĩũĩ ũrĩa kũrĩa ngorora. Na ndũrĩ ũrahũra rwĩmbo kana nĩ ũrũhũrire? Nĩ gospel rĩu ingĩtiga gatagatĩ-inĩ rĩ. Tiguo ngĩkĩambirie naruo? Nĩ wa ihenya gũteng'era kidogo rĩu. Ndũndũ kũrũhũranĩria na rĩrĩ tũgĩũka ithaa-inĩ rĩa thaa tũgĩũka ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ rĩ tũrorete ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ rĩ tũgoka kũrĩkĩrĩria hau rĩ no ũrũhũre rũu itwaranĩte na rũrĩa rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga. Basi hau no rũtwarane. Itwarane ũguo. At least. Ĩni. Ũraugaga ndĩgwĩtaga mũndeithia. Rwĩmbo rũu? Nĩ rũgũtwarana. Nĩ cigũtwarana? Sawa sawa. Nĩ BPM aretha. Tiguo na nĩkiuga atĩrĩrĩ na no wega by the way it's nice it's good. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ. Yes yes. Kĩũria kĩa mũico. Yes. Rĩrĩa ũkwenda kũmũtwara out. Yes. Mũthiaga kũ? Tũthiaga kũndũ gwĩtwo Mombatha. Tũthiaga Mombatha. Kũu nĩkuo mũtwaraga out? Ingĩenda kũmũtwara out no nginya ndĩmũtware Mombatha. Tondũ Nairobi rĩ. Twahota gũcemania na Wandaro kana mũndũ ũngĩ. Rĩu no aringĩra andũ swim ũguo. Koguo ta rĩu koguo gĩthomo no mene nĩ ũru mũno. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ũrenda ume nja. Yes yes. Ũkamũtwara Mambatha. Nĩ kũrĩa Mambatha. Nĩguona nĩ wega ũguo. Ndegũgĩeterera mũno. Nĩ nĩkĩ? Tondũ ũngĩgacokanĩria mbeca cia gũgĩthiĩ Mombatha. Tũtibataraga nyingĩ. Toguo tũtirarega no nĩwaigua to weekend. Na rĩu ithuĩ aitũ nĩ makiumaga nja rĩngĩ weekend. Mũgathiĩ mũkanyua thubu. Makaigua mũgithi makainũka. Makaigua mũgithi mũndũ akainũka. Rĩu niĩ ndikĩrĩ Gen Z wake. Na ndũiguaga ta kĩremba kĩrakũhinyĩrĩria? Aca. Ũkoragwo wĩ chonjo. Ũũ ndĩ chonjo. Wĩ sawa. Proper. Tũgeithagĩrie Martin. Martin ona mĩtambo-inĩ thaa ici. Mũgeithagia wa muona. Nĩandũmire anjĩra mũthuri ũcio nĩarutagĩra mwega. Ndanauga ũndũ ũngĩ. Mũgeithagia weka atĩrĩrĩ. Wa muona tondũ ona tiga nĩ mĩtambo ĩno rĩ. Martin rĩ. Nĩ asanti. Nĩ asa. Nĩ asante. Asante. Tukiuge atia? Ũguo noguo. Asante sana. No muthuri ũcio nĩ arahũra nyĩmbo njega. Mũno. Mwanake ũcio sawa. Asante sana.